Tariki 3 mweri wa 6 mwaka uyu wa 2016 MCA uria kwahoteka niwe ugakorwo gitini kwa ihinda ikuhi makiria niguo agacagurwo. Andu makiria ya 15,000 a wodi ya Ngobiti nio magatua itua riri. Ni maundu maingi meranirwo na ndagika-ini cia muico ihenya-ini ria kuhoya kura, ciraniro nyingi makiria no irathie na mbere na kurutwo. Ni gutigirira ati mbeca ciarikia kugaywo ni ndaka oversight. Haria mbeca itengeirwo irute wira, ndigirira ni ciakinya ho, ni ciaruta wira ucio hindi ria yagirire na njira ria yagirire na haria hagirire. Ingihota guthii kure county assembly, thie njuke na kiria nguka nakio. Ndiukangananiria na atongoria matura, tugaikara thi nao, kiria ndoka nakio tukamenya ni wira uriku tukomba kuruta. Ni tondu maria mekitwo tuticokera na haria makinyite ringi tugitwarithie na mbere maria mangirika no maria matangiambirira na marike mucarie priority ya mbere nigetha njuke ndimunie kana tuonane na inyu nigetha munjire haha niho tukwambiriria na haha niho tugwikara no. MCA uria guthurwo egukorwo na gibarua gia kunyitithania ndurire ithatu iria cikoragwo guku: Agikuyu, Thamburu na Kalenjin. Gibarua kinenanene gigukorwo kunina ugayukanu gatagati ka andu a Ngobiti ya rugongo iria ikuite matura ta wiyumiririe, Makutano na Karima, na Ngobiti ya kianda iria ina matura ta Intake, Gathanji na Nyakinyua. Okay, turamenya Jikaze mena wingi wa kura. No ni atiriri, uma ni ati Ngai ndaroraga wingi wa kura, ndimuhoi Ngai, ndenda gwitikia ithuĩ tungihoya Ngai na twage kurora kiama, ithuĩ nake Ngai na ukakuona ndiciria ditu. Turore mundu. Mwena wa Ngobiti ya kianda kuria gukuragio itunguru ndukoretwo ukihota kuruta mutongoria ithurano-ini nyingi. Mawoni ma aikari a gicigo giki ni ati kwaga gukorwo na atongoria kuma mwena wao nikuo gutumite uthii wa na mbere wage gwikirirwo mwena ucio. Undu uyu mabangite gucenjia githurano-ini giki. Uguo na ithuĩ ni tubatie gwetha atongoria aria tuguthura, atongoria mari na wigiririki, makamenya atiriri bururi uyu witu ri ni tubatie gwika kaundu kangituteithia thutha-ini gukira tucokage tugathurana twetha mutongoria tugacoka tukaga akaga gutuhingiria uria twagiriire gwika. Henagio mahinda mothe ongathurana mwaka uciagathie ni tuka kurima maitu uciagathie riu rarari guku ndirerwo ni rathira beturu kai beturu ithirago barabara iyo yakinya kurimwo ni twirwo tutigathurane tuikare uguo Kenya twiteithie mitu ya gwitu. Urimi wa itunguru niguo heaga andu aingi uboco. Bei ya itunguru ndikoretwo ikiguna arimi na njira igwete. Mutaro uyu wa mai wenjirwo ni arimi makienda mai ma rũĩ rwa Ngobiti maunagirire migunda-ini yao. Atongoria ngurani ni maremetwo gwaka mutaro uyu na njira ya kiriu niguo korwo na mai maingi no kinyire andu aingi. Arimi matuite ati mutaro uyu ni ugutema itemi rinene itua-ini riao tariki 3. Kundu guku gwitu kwa muoka kwarite no murie ka guku guikarikaga atia ni tondu kamutaro kau niko kahotaga gucabu andu guku kwaraga gukahana haha tiri no ni atiriri kamutaro kau riria kari mutu matharu gakari muomboga ni kahotaga gucabu andu a area no yothe no ne agire gukorogwo ni undu thirikari yendaga ikorogerwo nigetha ithie by quality iria irendeka ni thirikari no ale atongoria mokaga matwiraga magukoroga rucio okay maundu magathie uguo. Urimi wa mahiu ni gitugi kingi gia itura ria Ngobiti. Ndurire cia Maathai na Thamburu nicio nyitagirira urimi uyu. Ona thengia wingi wa mahiu mao, arithi mohaga thabari ya kilomita 96 nginya githinjiro-ini kia Nanyuki guthie kwendia mahiu mao. Utongoria muru niguo tumite mage gukorwo na githinjiro kiao. Tugacoka irio iria tuhandaga ciothe ciukaga o riri ciakinya gukura igoka ikoyo ni nyamu ni njogu tugatigwo uguo. Njogu iratharia nginya makumbi ndagika ino irathariria mutumia nyumba hau na nyumba iyo ona game moka merwo maugire ayurie form ni nguona muthenya ungi nayo njogu irari nginya ha Ngobiti haha. Andu aria njogu metwo ri moka marathiro barabara magathie matinenda kwinya kuingira mugunda mamenye ka kuri undu uthukiirio kana ni atia wikirwo mugunda waku ona ngoro ni kuroragwo na andu matikire hagwo ri ni nyamu ciageire bata gukira ithu andu. Ngukorwo ndi gatagati-ini ni ndi MCA wa Ngobiti ni nguruirira make sure rugiri ru ni rwekirwo na nigetha andu a Ngobiti matige guthumburwo ni nyamu cia githaka. Barabara cia wodi ya Ngobiti nicio mundu wothe araririria na aratega matuta mbawa riria kura irahoywo.
Barabara ici cikoretwo cihana ũũ kwa ihinda iraya na o mũndũ ena rũgano rwake rwa hathara ĩrĩa ĩmũreheire. Ona ũmũthĩ mwanake ũyũ arairie nduthi gwakwa wewe, mwanake ũyũ arairie nduthi gwakwa ũyũ ũmũthĩ atangĩona gwa kũgerera agĩthiĩ gwake arakua mũtumia wake na ciana ciao na mũgongo. Hau ndathi na nduthi ona tairi ndĩmithaga nginya kĩndũ mĩeri ta 3 kana 4 ĩtathirĩte nĩ mahiga. Andũ a ngari nao taguo. That means tarĩu kwaura ona angĩkorwo nĩ ndĩragetha ndioka kũgũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku tondu rĩrĩ mũndũ ũcio aregwatia atĩrĩrĩ wona arara kũu thikũ ithatũ nĩ tondu wa mburari kĩndũ kĩu no mũhaka akĩgũre raithi nĩgetha atwara kũrĩa nake one kĩndũ. Na nĩ mariskaga nĩ kũingĩra na ngari ciao na nĩkĩo ũrona thogora ũrĩte. No infrastructure ĩngĩagĩra biũ nĩ njũĩ gĩtũngũrũ no kĩgĩrĩra mbeca ona mũgũnda-inĩ. Mathĩna ma goviti nĩ maigĩrĩirwo metha-inĩ. Andũ atano arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ mena nginya aramithie no gũtarĩria aikari a goviti ũrĩa mekũgathĩka mĩtaratara mĩandandũku ya kũguna mũrĩmi na mũikari wa goviti handũ ya rũma. Ngwĩciria gĩtĩo kĩrĩa tũngĩhe andũ a goviti rĩ no kũmareka o enyewe matue itua rĩao, matuithanie hatarĩ gũka kũherwo maũndũ na kũguohithio, na tondũ kĩũndũ kĩu kĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere gĩtigũteithia na kũrĩa tũrathiĩ. Ona ithuĩ tũrĩ JAB nĩ twagĩrĩire tũkorwo tũhe andũ aya public ya gũkũ andũ a Gorbet maheo kanya macagũre candidate ũrĩa makwenda gwakinya ballot-inĩ. Twambe tũriganĩrwo nĩ thuti na tũriganĩrwo nĩ kĩama biũ tondũ ti kĩama tũrathura. Ithuĩ tũrenda mũndũ ũngĩtwĩciria, mũndũ ũngĩtũrũmbũiya arĩ wa kĩama kĩrĩkũ tiga ODM. Na nĩ kuoguo nĩkĩo ndĩrauga mareke tuthurane ithuĩ enyewe twĩ gũkũ, andũ a Gorbet nĩo mena kura na matingĩũka gũtũhe kura ciao tondũ mekũraihu. Mareke andũ a gũkũ methurĩre mũtongoria ũrĩa mekwĩyendera, no matigathure na kũthurithanio nĩ andũ arĩa angĩ aja. Gĩthurano kĩnini kĩa goviti kĩgucĩrĩria andũ atano no mbarathi nĩ igĩrĩ. William Gitonga wa Jubilee na Robert Maina wa Mĩrĩ wa PNU. Nginya tarĩki 3 mweri wa 6 rĩrĩa gĩthurano kĩu gĩgatabanio, gĩtama kĩrĩa kĩrathakwo kahinda-inĩ gaka nĩ gĩa gũikia ciringi igũrũ. Kwa mũhiano Robert Mũtwe, Gitonga Mũting'oe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ goviti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.